Haya, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ. Nĩ mwarĩkia kwaria ciĩgiĩ ũteti na Kamau wa Kang'ethe mena Mheshimiwa John Kĩnyua senator wa kũrĩ Laikipia. Rĩu reke tũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ tũge gũthondeka na kũrora nĩkũ tũngĩhota kũrũnga mĩciĩ-inĩ ĩno itũ, tondũ ngwĩraga mũciĩ nĩguo kĩhumo gitũ, na hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ gwĩ kwega ona gũkũ wĩra-inĩ kana ona kũrĩa mũndũ guothe athiaga kũmatha nĩ gũkoragwo gwĩ kwega na maica makagĩrĩra. Reke nyambe ngwĩre tũrarĩrĩria ũhoro wa kũhonia ironda cia ngoro o ũndũ ũmwe na mathĩna marĩa maimanĩte na njũragano iria thiĩ na mbere cia wendo. Tũgũcokete gwatuĩrio gũkona atĩ ona mwaigua mũndũ akĩoya kahiũ athecange mũndũ kana arute mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo, ũndũ ũcio ndwanjagĩrĩria ũmũthĩ, nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩimbaimbĩrĩrio nginya ũgakinya ho. No nĩ atĩa ũngĩka, nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya matũkora, tondũ ti kuga matigũtũkora, magĩrĩtwo ma no marĩtũkora tũrĩ ta andũ kĩũmbe. Reke tũgerie gũcaria kĩhonia kĩa maũndũ macio twĩna mũtungatĩri Bishop Ngaca Wanjiriri wa kuma gwa Stewards, nĩgetha tũhote gũcaria nĩ atĩa tũngĩiguana. Kwĩragwo kwaria ti gũtua cira nĩ kwendana, reke tũrore nĩ atĩa tũngĩteithania. Kwĩna atĩa Bishop? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Ndĩ mwega ndirĩ na kaũru. Nĩ ndĩrakinyĩte kũndũ gwĩtagwo Itũndũ na nderwo kũu nĩ wathiĩte. Kwa mũndũ gĩtũngũrũ wa gĩtahi. Itũndũ, mũndũ wĩtagwo Pastor Mbũrũ mũrata wakwa, Midland Kenya Chicken, akwĩrĩirwo nĩ mamu wao. Na nĩ ndatongoragia igongona rĩu ngĩcoka ngĩrwo nawe no wokire. Ndokire the other Saturday tondũ gĩakĩtire gũthiĩ gatagatĩ-inĩ ka wiki. Mũthuri mũrata wakwa mũno. Karibu sana. Thengiũ mũno, ndakena mũno nĩ gũka gũkũ. Njuge njĩtagwo Bishop Ngaca Wanjiriri kwĩ mũroreri witũ, na the presiding bishop wa makanitha ma Stewards Revival Pentecostal Church, kanitha wĩ Outer Ring Pioneer Estate kũng'ethera Kariubangi South, na ũndũ ũmwe ngakorwo ndĩ general secretary wa Federation ya Evangelical Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Murita wagweta mũngano mũnene wa makanitha marĩa ma Evangelical. Murita mũngano ũcio nĩ mũramakania ũrĩa gũgĩte na njũragano nyingĩ, kana ciarĩ okuo hihi nĩ tũracimenya nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna njĩra njega cia ũkinyanĩria? Rĩu njũragano ciakĩrĩ okuo atĩ hĩndĩ ciambĩrĩria, tondũ ona Kaini ndakĩũragire mũrũ wa nyina Abili, na rĩu ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ nĩ ihinda rĩa tekinoronjĩ. Rĩu twĩna tũthimũ tũikaraga andũ magĩikagia TV, ona nĩ igĩire raithi mũno. Rĩu ona enda TV kĩrĩa kĩnene kĩna raithi rĩu na wifi cikĩrĩ okuo, andũ nĩ mekĩrire. Rĩu andũ nĩ maragĩikara makĩroragĩra ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Ũguo njũragano ciakĩrĩ okuo, no rĩu no iragĩthiĩ ikĩingĩhaga matukũ-inĩ maya tũrĩ, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno maratũma njũragano cingĩhe. Tondũ ta rĩu nĩwona rĩu thĩinĩ wa TV cituonaga, ona tene tweroragĩra ũgathiĩ tũkarĩha ũkerora arĩa matangathaga mbara, tondũ andũ nĩ mendete kwĩrorera mbara na ndũndano icio, ona toys ici wonaga tũkĩgũrĩra ciana, ũgagĩkora cikĩrĩ ona maũndũ ta macio. Na o ũndũ ũmwe tondũ ndĩkĩrĩ mũtungatĩri kĩo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa Mathayo 10 kamwari ga 21 ĩrauga nĩ brother nĩ akoraga brother yake ĩrĩa ĩngĩ, ũgakora ithe akĩũraga mwana, ũgakora mũndũ agĩũkĩrĩra ũrĩa ũngĩ, nginya aciari makĩũragana. Ũhoro ũcio nĩ warathĩtwo maandĩko-inĩ, na no ũkĩrĩtwo no ũkagĩa mĩnyamaro ĩtakĩrĩ yonekana ũhoro ũcio wĩ maandĩko-inĩ, na wacoka wacuthĩrĩria ũkona nginya harĩa tũrĩ, nginya mĩrimũ nĩ ĩrarega ndawa. Ũgakoraga antibiotic ndĩraruta wĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, na ũgagĩkora maũndũ macio mothe nĩ marakĩhanĩka. Na rĩu tuona maũndũ maya maandĩko matwĩraga tũmenye ihinda rĩa Mwathani rĩkĩrĩ o hakuhĩ. Ona gũkĩhana ũguo, gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga njũragano ici cionekane, na ti kuga atĩ mũndũ ndakoragwo oĩ, nĩ kwĩrigithia andũ merigithagia. Writing ĩkoragwo on the wall. Gũtanakinyĩrĩra atĩ mũndũ nĩ ekuoya kahiũ orage mũndũ. Nĩ andũ nĩ ũkoragwo anjĩtie kuona kaũndũ. No kaingĩ no ndariri ikoragwo ho, ti cia mĩkora. Rĩu tũtiraria ũhoro wa mĩkora, tũraria ũhoro wa mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ ũroraga mũtumia wake. Na in fact njũragano ciĩ mĩena yerĩ, tondũ ona mũtumia nĩ aroraga mũthuri, mũthuri nĩ aroraga mũtumia. Na nĩ wagĩrĩire kuona changes thĩinĩ wa environment, wone ũrĩa mũndũ ũcio behave, nĩ wagĩrĩire kwambĩrĩria kũrora ũguo. Na kwĩ maũndũ maingĩ mũno onakorwo gũkĩrĩ na poverty thĩinĩ wa bũrũri, ũgagĩkora rĩu gũtirĩ mbia, andũ mĩhuko ndĩrĩ kĩndũ, economy nĩ thũkire, mũtu nĩguo ũcio nĩ ũrehire thĩna, mũndũ ndarĩ na mbia mũhuko. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ harĩa hihi mũndũ onaga rĩngĩ nĩ woire karũni, no aremwo nĩ kũrĩha karũni gaka. Rĩu ũgakĩrora ũkona atĩrĩrĩ, nĩ megũka ũgĩtahwo thĩna ũyũ wothe rĩ,
ukona rĩngĩ ũngĩakona ndekwenda gũtigĩra kĩ ciana na mũtumia akona reke ndĩkĩmarĩkĩrie oro rĩmwe na ũndũ ũmwe ona ũhoro wĩgiĩ ũrogi nĩ ũrehaga maũndũ macio of course tondũ ona he mũndũ he karũgano tũiguĩte tene ka mũndũ ona andũ nĩ mahũrithanagio enyewe mũndũ agathiĩ akera mũtumia wake mũthuri mũtumia akerwo atĩ no nĩ mũtumia werirwo atĩ mũthuri wake nĩ akorwo na iguku haha ũguo na agacoka no igua nĩ erwo ũguo no akarigwo na itakĩrĩ ndarĩ ona akerwo ta thiĩ ũmũrore ũtukũ thaa cigana ũna nake agathiĩ akerwo mũtumia waku nĩenda gũkũraga na gũkũraga thaa cigana ũna rĩu agagĩeterera agatũra ũguo na akehitha rĩu mũthuri agĩthiĩ kũhutia mũtumia nĩathiĩ kũhutia nĩgetha athiĩ arore haherĩirwo rĩu nake ũrĩa andũ erwo nĩ kũragwo arenda kũragwo akoya kahiũ kamũtheca atanamũraga mbere no nĩ mũndũ wamahũrithania makĩũraga na ũguo na reke ngwĩre njera cikĩihũrĩte andũ na nĩ nyonaga mũkĩrehe kĩbindi kĩu haha gĩkĩrehwo nĩ mũndũ wĩtwo Simon Kibe andũ macokaga kũ regret makauga ndekire ũguo ti kwenda ndendaga ndekire ũũ nĩ marakara ndekire ũũ nĩ ũndũ wa maũndũ mahana na nĩ ngwenda njuge rĩu mĩciĩ ĩkĩrĩ na thĩna tondũ nginya ciana itirĩ gwa gũikara tumia matirĩ gwa gũikara nĩ ũndũ wa haro iria ikoretwo thĩinĩ wa mĩciĩ na andũ nĩ maramaka nĩ ũndũ wa ũguo ona ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo jealousy wĩiru nĩ ũtũmaga tondũ ta rĩu mũngĩhĩtania na mũtumia mũtigane ucoke ũmuone umagarĩte na mũndũ ũngĩ amũnyitĩte ciande kĩruo kĩu arume nĩ marĩ wĩiru wa mũthemba ona kĩũndũ ta kĩu rĩu ningĩ akĩigua ũru na he tũmaũndũ ngwenda kwaria twĩgiĩ ndeto ĩyo science cia mũndũ ũrĩa ũreka ũguo na ona hihi mũndũ agakĩona rĩu ndikĩrĩ kĩndũ na ndiĩ na rĩngĩ mũtumia ũyũ rĩ ndũĩ rĩngĩ mũndũ nĩwe wehokete mũno na rĩu nĩwona rĩu ndũrĩ kĩndũ nĩ mwatigana na rĩngĩ indo ciaku kana hihi warĩ rũrayo ũgakĩmũtũmagĩra mbia ake nyũmba wacoka woka nĩ wakora we ndũrĩ handũ ha gũikara nĩ agarũrire na magĩthiĩ na mũndũ ũngĩ ũgakĩona mũndũ ũcio no akinye handũ ecirie kĩũndũ ta kĩu na njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũraganaga rĩ no ũkoragwo mũndũ ũrĩa weak thĩinĩ wa kĩhiko nĩwe wĩna kĩronda kana nĩ ũrĩa ũroraga ucio no ena kĩronda kĩrĩa kĩnene mũno ũyũ ũroragana haya nĩ tondũ tuone sign icio rĩu coke tumenye tũngĩhonia kĩronda kĩu atĩa ũndũ wa mbere mũndũ ũyũ ũrenda kũragana rĩ mũndũ ũyũ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wake akoretwo rough kuma mũnini ranyita mũndũ ũyũ akoragwo mwana violent mũtũrĩre-inĩ wake mwana ũcio aneneha hihi no akorwo akĩruta kĩwĩra kĩa mũthemba ũcio gĩa kũragana nyambe gũtinia hanini kana kangĩũka gakwĩre kana wĩrwo nĩ mwarimũ nĩ kahũrire karĩa kangĩ na gagakunya na gakarũndania rĩ gwĩta mũciari wagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha ũtinĩrie harĩa wagĩrĩire kwarĩria mwana waku ũmwĩre atige haro na rĩu harĩa tũhĩtagĩria mũno na aciari mahĩtagia nĩ kwĩra mwana ũrahũrwo wĩ mwana urahũrwo wĩ mwana ndwĩyũrĩrio na kaĩ mũndũrũme kwanja especially mwana wa kĩhĩa akerwo atĩrĩrĩ nĩkĩ we kaĩ mũndũrũme wa thaa cigana ciana ici wona igĩcina mathukuru ciana icio cirĩ ũguo tondũ agĩcina ndendaga kũmenya kana gwĩ ciana iria ingĩ ikomete ũguo mwana ũcio ambĩrĩria kĩũndũ ta kĩu eyo mwĩtaga arson mwana ũcio no atuĩke mũragani ona thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ gĩake ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwana gũkorwo nĩ mũndũ ũkoretwo erafu kuma gũkũra kuma kũrerwo nginya gũkũra kuma ũguo okĩte athiĩte ũguo ũndũ ũrĩa ũngĩ hena mwana ũngĩkorwo na mwana wendete kũraga tũnyamũ ũguo nĩ aroraga ngũkũ cia mũndũ akora ngũkũ ya neighbor akoraga kagui ka neighbor akoraga mũndũ ũcio ena roho wa kũragana okorwo nĩ ngũkũ ya neighbor yakĩra gwake akaringa akoraga matũraga macira ma ngũkũ kũraga mbũri kũraga kĩa akora mbũri ona ya mũhĩngĩca akaringa akoraga mwana ũcio no atuĩke mũragani thutha-inĩ ũcio nĩ roho tona thakame ĩrĩa nĩ ũraigua thakame ĩrĩa itĩka bado ĩrĩ ona iyo nĩ thakame ĩraitĩka ya kĩndũ aroraga ũcio no atuĩke mũragani angĩaga kũrorwo na kanyau agakora nĩ orakinya kanyau ka neighbor na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ family ĩngĩkorwo troubled family history ya family yao ũrĩa yũkĩte ũguo nĩ family ya njũragano hihi mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio angĩaga kũrora mwana ũcio no inherit gĩthĩna kĩu kĩa njũragano koguo nĩ wega ona ũtarĩ ũrahika na tũrĩka hau gũthondeka ũtarĩ ũrahikania kana ũhikania nĩ wega kwamba kũmenya history na ũndũ ũrĩa ũngĩ hihi mũndũ no agũrũke mũndũ angĩgũrũka no orage
uyu ungi mundu tena mutwe mwega mundu tena mutwe mwega uguo ni wega kumenya mundu uyu mutwe wake ni mwega na mundu no athuke mutwe ni ndu wa kuhuthira ndawa alcoholism atarari handu njohi bangi icio no itume njuragano cingire thiini wa kihiko na andu moragane undu uria ungi kwina andu amoraganaga makome very intelligent IQ yao ikoragwo iguru muno ni andu oge muno ndungimuhota nginya mugicira kana mukiaraniria makoma mari andu oge muno uguo andu ta ni mekwenda kumento wega na makaririo nigetha makageria kurorwo niki na ngongerere hanini uguo kuringana uguo igati ni andu oge muno njiguaga ona andu angi makiuga atiri no mundu ngiramuroria wiro ati no weke kindu ta kindu ngitikia mandu ni maregaga na ni moyo gubanga muno they are very intelligent undu uria ungi mundu ungikinya handu eke kiundu ta kiu ni mundu uyu muhenania kuri andu me maheni maingi muno maheni matari na kuria mari ndi waingi muno na in fact thiini wa Johana 8 kamwari ka 44 yugaga atiriri murekaga gwathikira uge wakwa niki na ni Jesu waragia ciugo ici akauga atiriri inyuĩ mũrĩ ithe wanyu mũcukani na maũndũ marĩa ithe wanyu eriragĩria no mo mwĩriragĩria na maandĩko maugaga we arĩ mũragani kuma kĩambĩrĩria na ndarĩ arũgama na ũhoro wa ma tondũ nĩ ithe wa maheni na nĩ mũragani ũguo mũndũ atuĩka nĩ wa maheni nĩ wa ithe wao mũcukani na ithe wao mũcukani nĩ mũragani to shaitani nĩ mũragani alright rĩu tume hau mũndũ no atuĩke agĩe traumatic brain injury kuguthwo mutwe ringi hakiri ka igathobothwo hakiri ona mundu agakorwo kiria for brain yake gakorwo ni injured ni ndo wa kindu gitagwo accident mundu akaringwo mutwe riu handu hau mundu ucio no akinya handu atekumenya na karemwo ni gutua matua maria magirire na karemwo mundu uria ungi ni mundu wa short temper mundu wa kuhiukirwo mundu wa kuhiukirwo ni mundu muru muno tondu no agere ngero nikio maandiko maugaga wona warakara ndukahiwe gwika undu tondu no ugere ngero gutua itua gutua itua rori mundu wa kuhiukirwo mundu wa marakara uguo nae urahikio wimenyere mundu urakuhikia ni mundu wa muthemba uriku ndukahikio ni mundu uhiukagirwo tondu no ahurio kiria giothe anginyita na akuringe na akurage haya riu nituke ka no warikia hena wiru onaguo ni urehaga kiundu ta kiu uguo njira se mundu wiru muno ndari undu atangika no akurage na track record ya murder cases kwao ni ngugwetete uguo na maundu ta macio no matume ru wona mundu wa muthemba ucio ambiririe kumwirorera na kumwimenyerera tondu muthuri angikwira ni ukuraga rimwe na akwire ringi na ukorage we hingo ciothe we wira waku ni kuringagwo haro wimenyerere mundu ucio no akugere ngero haya he kaundu kangi getagwo riri mutungatiri gutindokirwo kaundu tarenda tarigwa kora muthuri ni aretinda agitindikiririo gwika kaundu tarenda ni mutumia wake o muthenya kaundu gakimbagirira gatuika kironda in fact athuri ni makona ma stress maingi muno na mathina maingi muno tondu muthuri etikitie niwe kiongo thiini wa mucii ana agire go provide thiini wa family riu ni agithire ni akiaga na ni ngwenda kwira atumia kio kia Ngai kiugaga njino ithombothaga marakara njino uhoro wa gutindikiriria muthuri na mathina ndui maundu maria atinda agereire no wega at least ukamenya atiri muthuri waku atinda atia ni maundu mari kwagerera tondu ringi ni athire ni agire na yoroka ukamuhe stress thiini wa mucii na ndari nona muthuri no akinya handu ahiukirwo na one ni eka kiundu oro uguo na ti kwenda mathina mari agereire no athuri mationaga mawira na atumia no okire muthenya umwe okire millionaire no mundurume ona mawira gutire to na secretary mwandikaga atumia ari mwingi ni atumia riu waikora ona nurse no atumia waikora arume gutire mawira na mawira maria risk ni mo marume waikora na andu amarenja kware maita maingi ona kwa atumia ni mareyumiria no arume waikora arume aya makina mathina maingi muno maragerera na ni mekwenda gukirorwo ningi undu uria ungi ni tukwenda kurora ciana citu kuma cie haria ona micii no ikoragwo violent in fact guikaraga andu makirwaga throughout riu mwana uyu akurite oe mutumia no akuhuraga kana oe njira ya gunina haro na ngui ni haro riu ndeto no irehe thina na bado mwana uyu gukura oe haro uguo na ingira thiini wa kihiko iri korwo injuragano ni wega muno tuthome ciuria cia iria tutumirwo ku thiini wa studio ndona ciuria nyingi muno namba itu ya SMS ni 22488 araiga we mwega njuragano irarehwo ni ihikania ria kiriu anake na iritu mararuta na nginya Facebook kabarire aciari mahitukagia ihiko kuringana na background ya bari u ni cege kayore ni kuona tutukagi gucoka na ku thutha haria twaimite tene
Ni important, although riu tuko katika karne ingine maundu maroka magicenjagia tondu rore riu technology urore maundu uria mari tiguo mahanaga tene riu kwina maundu mangi mageni kwina ona mandiko makiuga andu makianina na uge wao kwina waganu mweru umirite kwina maundu maingi andu marerorera matonaga tene riu nona nyumba nitwikirie wifi wakora nginya macukuru kwina wifi wathie mikawa-ini kwina wifi ya tuhu ciana citu nitucigurire thimu riu niki mwana arerorera thimu-ini riu ona ndagika ino riu cukuru ihingite tiga kuoya mwana waku utware gicagi agaikare na cucu wanyu tondu ciana nyingĩ twi ciana iturikaga ciathie kwa macucu ikara na mwana waku nigetha hindi ino aikarite thukuru utamwe wambe umumenye tondu no ko mwana uyu no utongoragia migomo cukuru no ko no mwana uria mwaganu muno cukuru wambe uikare nake wambe utare mwana waku no umuthomie umumenye wega muno twambe tukirie hanini na ngicokereria ni guthii na mbere na guthoma ciuria utumite uku thiini wa studio tukirora uhoro wa kuhonia ironda cia ngoro o ndumwe na niki kiracungiriria njuragano ici ciiko cia micii niki hau turahutio niki arume kana atumia kana athuri maroraga atumia ao kana atumia makoraga athuri ao niki giki kiingirite micii-ini itu kiniko kirekere turageria gucokia muthenya wa tukiriria kuhonia ironda iria twina cio thiini wa ngoro cia turacokereria thutha wa kahinda gatari coho.